aria, nel movimento di maniera aria, Roline, non ho il gaggio che è già lì andata in Magoete, non è qua che i regni hanno scelto con fake news, le motivi si è, si è che io ho dato a Ine. Non è vero il gaggio, io che ho dato a Ine, devo dire che è history, mi ha dato corotto e hamboe. Ma con la tua osservazione, tu dai dura, no? Qui mondo ha le grie che durano, a chi va ti chiega, a chi va a bale e ruo, ma bale e chi ruo, una mobada, una calia caihe, una doia mahura vuole a guetto, una tocchia di una mono, una doia magicua, una doia di vicino, e che io, tu mi hai tomato in tu una linea naire tu, na. Torno a toccare anche la caire, e tu hai tirato qui con l'occhia. Tu hai con l'occhia lì, e lei ha fatto il crimine qua a ora lì. Mi è detto di anche il patro lo ha duri, no? Da che io mi duri, no? Di età duri mai con nonna, che me la riunione, una qua di uguali. Muri il cane ha detto male o lo na tua su me caraga, mi calere o via. Ma che cosa? La tua matigua va a mani. Tu ti chiedi a bereria quali oro a cui rinedia, a te oro a cui mando a su, ne nai genia nai genia, tu ti ha do a su, a tu li, tu i caredi, tu aranerie. Io lo ando a te su mero, na omo de ma che leo. La ne tua i caride de na tu li a su, metta con miot, a tu li a su a caleggi. Tu che ti ha dia? Ona ma che tu era a tirare, ona io mi ha detto di dire. Mi sono morale di cana, pare che ha che dire, e di voi che si è lasciato, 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 si è dire, ma che ha che dire, police station, ma si è lì. Niente che mi era a tirare, niente di voi, digari. Na digari si è lì, barra, ali. No, che è che si è lasciato, si è lasciato, si è lasciato, si è lasciato, si è Gariya na muru wa maitu, ucio mugathe muthamaki wa bururi, agithondeka na andu ake arata ake, ngiheo hinya, ngithie nginya South Africa, ngithie nginya Sumari, ngicaria matharaita, ngiuka, mundu wa nyumba itu, wetagwo Captain Ngengi, ngimwira nuwe ugutongoria uhoro uyu, na agikirwo mundu uria watongoretie mbara wa mwendo uria etagwo Captain Bosiume nie twarutaga wira nake na nyanake ciaturinagirwo gwake ucio nie twakeambire kudili nake no haria agithirĩire ri onake mwanake witu ucio etagwo Captain Ngengi onake noho akuĩrĩire noguo gũkiugĩte thigari iguthiĩ mbara iticokaga ciothe rĩu e tu hai ranire na thuri acio ne tu kiheranire rutire ta matati hiti ale yake na ke mataririria imera ona ithwe tu ithi kuyuri hinde ya maji ne tire itu gati isi aru ire muno na ndo ale maki ni gwathirika na tugitihania no muthe kenya tari ri ale kirio ri akiga hiti de ya woke tutti quelli che dicono, tu non hai curato, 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 non non è due tuo handile, tu ti canali canero, non è tuo handile. La tua visita è nata un riassu, la tua idea genera, la tua idea genera. La macchiuca, la tua agnu, ma ti cuore. Niente che cuore, da lì di canaga torna, non c'è un mero cuore. La tua che è in anelli che ti ha chiña che ha macuri. Ma ora è nato un video e ha para. Di cuore che sia una icchiuca. Ma quando ti rendi un parere di cuore, la tua vita, la tua vita, la tua vita,
niki lo muthi uyu ne jibwa gacia besu ikirira ani ge heta gatiri gira kai uhe hinya jike ore ikihota siane si sito itikana kaya mudenyo itikano ikebu mari ko doge ni ni ko to ta ka ta ko mate e ko ho ro to au ti dia ha na du dia si ori tu ge si ra e tu to ge si ra mo na vi tu to ke ona le u ri e u dire mo ko ta ko tu ite ra lo to sa ni dia mo to ri tu to ko ro ka mi e ni ge ta to ra ne guardo ma chi dire mo di io ho detto guru me ne va che nata to due da rieto ai nenne e la hinya ai che ruano gambe no muri di canne di dio io la che ho detto tutto ma che non è da gite che dico cana ti guru a calozo a zio de e un me che ti dire lì to abire qua lì a calozo quando la chiuvei lì viene il mio crociasa in me natale vice president quindi che non mi era ovvio non era ovvio non mi era ciò tu che ti gana la che guardava di a chiuvei c'è tu lo tu le non è dare rani in me tu acu e un è mio coro mi era ma che ho cagato ne mo coli di cara e tu è caga coli a dome e te e un lì e le amare chi di ovvieri kila mugathe uhuru atiriri mundu uhetu uhetu na muturaga nake maturaga hamwe na jabe no ihahe oko kuri andu maturaga hamwe ni uhuru wa Kenyatta muthuri uhetu je bi muturi na muto mekani ina daturaga andu aga na tondu ni bi atirikani na ni kwa mwai wake bati uhuru ndikone pale ndatare yaiga riu tukimwira aria na mwanake uyu akurugamirire na kero twakiuga ihi ona niä ndäragäcaria na tutu nä ndakurugamirire no akiuga wega akiuga atä rärä nä ngå thiä kwaria na athuri aitå ndårä kana metä kä ra ithuä na ithuä tå kä å hä ga rä rä a araria na athuri na ithuä tå kä gera rungu rwa maaä tå gä kora athuri acio tå kä meretä kä ra inyuä gå tirä na namba cia kåigana å kai må cuithä rä re må ingä re thirikari nä mwera matwä rire matwä rire atä rä rä nä tå gwä tä kä ra na nä tå kwaria na mwanake witå no na inyuå nä mä aka yanyu ikå mi yathira no må haka må nengere mwanake wi witå tå gä thä nyanä ra na tå kä rä anä ra tå kä rehe riboti twacemanagia na wä tagwo gä ceha farm kå rä a na iku wa bamä ya må thenginyata nä cemanyiga tatå gä ceha one gä ceha two gä ceha three nginya andå acio magä tä kä ra na tå kä rä anä ra makä nyua muma wao na ithuä tå kä nyua muma witå rä u twakä anä rä ra nä ekå rå gamana na å huru tondå andå aitå nä mariganagä rwo na ihenya må no rä gä temo kä imire kogu gä kinya karä matå ra tondå hä ndä ä yo twakä rä handå haritå må no nä guo twetagwo nä må ndå 42 versus kana moriganiti twetagwo 42 versus one atumia aitå maikaraga å guo ndekoima nä guoya arå me mageragia kå rä a makarä mo andå makahä te rä rä a mwana tä cuigä re nä ekå rå gamania na uhuru niä ndirikanaga gä keno kä rä a kä arire na kå rå gamania na må ndå må ndå å cio å kä rä na andå ao ategå tiga ona kana akä marehe o makä rå gama na ithuä na tå kä hota na rä aririkana tå gä thiä mä kå yå inä na mä gumo-inä atumia magä thiä makanitha ngä gå cokeria ngai ngatho na tå gä kiuga nä kwagä ra na tå kä ona nake nä mendana ona nä matua må thuri å gwä two må turi speaker må rata wao wa gatatå nä å nene magayana gatigana ona ithä okä mera nä å nene må ragayana imwe rä u rä
twikarangite tuguka nginya 2017 ni andu meho matua metuaga ati o ni arata a president meta kwa muradei makambiria ku horo cio tutiuri ona gutire mundu twire ire kindu itui na tutikumuneke nie dai mire ruo tendikana ndu e marangia nione neo mari tuwe zonora ni mare zonora tori ni maku no ono matiyo na yu kulia uimi ona getirike matiyo kulia kimi na nie gira mune na wabu kimwira nongu hakapani lile uge udure tuwari kani hile na doa ya nige na dote ya Kenya meke ate ni moigu ini aki uga yangu kumi ya Ruto kumi inyo ni moigu ini ate ya nirana kanuwa gani haya nyeke gezi ni abara ni ya habira tukidini tukidura na yudura no ya 2017 yudura no kiu kia deka ya 2017 ando ito magesho oko oha tole toa hito kateka ni ya kate ni ya rula ii Ruto tutiu kurea mera ni hili ohorochio chio ni ohoro hao na uhuru hili tutiri yao ni unake ya kaitoro dali ya kimaani yudhi urano kikikacho ni iho kikikacho ni ki ademesi na gira tegini ya tegani heru wale kumbele wa jine rutu hile kanalu kituwe kakesho okero yera kumwira kurea ni juhi ni mwere mwere kwa TV ni kiuga niye njaragi ya kiuga kirea duwe hile na zomi dhili yone mudhubi yoyo adhileko kapitini wawe yono wa hile teama akijira wana hile kiuga kirea duwe hile mkano hige delilu ya hikile asio na yatumi ya mara hile ni uhoroshi wago shokira kitura no dare ni uhuri mwere wa barali kwa tiyo yule netu wa hetanigia na mwere uyu gĩthurano gĩkĩ-rĩ gĩgũcokerwo atĩa twĩ hamwe twĩ hamwe athuri rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ twetire Ruto tũkĩmwĩra ũka mũndũ ũyũ arauga nĩgũcokera kĩ hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ andũ mokĩre thuraku thuraku kumĩra kumĩra maikie kura mahote ucoke uyoe gĩtĩ ũnengere Raila ithuĩ twacokwo nyũmba itũ no tũthamire Kenya ĩrona wama rĩu-rĩ mwanake mũnjohereru tondũ mwĩnaga mwanake ndĩmwĩ ayothe nĩ ndĩmarerete ndĩmwĩ kuma tene ĩ mwanake rĩrĩa okire ũguo akiugaga atuigire nĩ ahũranaga makobi-rĩ niĩ ndia kĩho makĩaria kũu icio ndiaragia no nĩ njũĩ makiuma nyũmba oimire anyitĩte mũrũ wa maitũ guoko makĩingĩra ngari magĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Obama wĩhagio nyama ngĩigua Uhuru agũthũka akiuga hiyo wa sensi watu milioni nane waweke kura alafu wanaume tano wakae chini wapindue wataona sisi gĩcokeria ngai ngatho ngĩmenya nĩ kwagĩ tũgĩgĩcoka kĩharo mwanake ũcio ũgwĩtwo Ruto nowe warĩ injinia kampeni ĩyo onewe ĩngĩ ona ya 2013 nĩwe warurumagia kampeni ĩkaruruma tũgakora nĩ arurumirie na tũgĩcokera gĩthurano na tũgĩkĩhĩtũka na andũ othe magĩkena no andũ arĩa matuaga thĩgania ruo rĩu mekĩmenya thĩgania ruo akĩambiũ ĩkĩambĩrĩria kũigua mĩhwa araikĩria mwanake ũyũ na andũ aitũ twĩ mũtino tondũ tũriganagĩrwo ta ndahi rĩrĩa wonaga ndahi yarũga kuma ĩgĩkinya harĩa ndĩmenyaga kana yarũga kuma na gũkũ kana na gũkũ nĩguo tũhana andũ makĩambĩria kũruma mwanake ũcio nake mũrũ wa baba-rĩ na nĩkĩo mũraigua akĩmũkararia mbere ya mũingĩ-rĩ mũndũ ũrĩa tũtũraga tũrũaga nake-rĩ ngĩtuĩka nĩ magĩithania niĩ mwenyewe ngĩthiĩ
kimuria tiri uriri omageithania mwera na ati tondu makihingira nyumba muri nyue muima mwatura ni mwera na ati igone ndi kwira ni mwari uhoro wa 22 kumunyitirira akigira ihiko niye tugithica weriri mundu ucio arathii ko rehamba thuri yo mukigwenye ngiuga ndiaragia ndi cumba ona ndikomaga kwa mundu uguo ni gwanjiri na ndimuririkanie sagana tu tondu nie ndari kuo mugathe president akiambiriria miario yake oigire nie twagethanirie na Raila ti undu wa githurano ni undu watha wa thayu na ngimuria atiriri riu uri wagithondeka thayu witu na andu aya wathukia thayu witu na andu aitu andu aitu noka magituraga hamwe riu noka tuturaga hamwe ithu tutiarayukanire ucio ukiri thayu wa muthemba uriku ni icio akinya hau ri ngimwira nie nitukuregana nayo ngimwira andu aitu no nginya makorwo me mwena umwe o kuria tugatwara miti itu kana tukamitwara kwao no nginya tukorwo twi mwena umwe tondu tukiaria twi hamwe tukoragwo tuhana thagana irumbite gutiri mundu utatwitigagira na gutiri karuwe kagiraga gutwitirira twi hamwe ngimwira ni ngucaria ni guthondeka njira iyo nie ngithie ngigira muthuri ni twa mutwarire mukuru wa Nyagathaga mutikanone ta mwahitetie ati ta mwetete ate na andu othe ni monaga wira uria mwarutite tondu korwo twakinyiire hau-ri ithuothe turumirire muthuri uyu-ri andu acio mothe maracaria itiri matingiukaga gutumia maru ni uhoro wa ma nithuĩ tukamoria atiriri wĩ ũraracia kĩ wĩ ũraracia kĩ nĩ tondũ nĩ mũirĩtu tũrakĩendia rĩu twaharaganirio ta maia thero rĩu tũhana maiyũria ndua rĩmwe maiyũria ndua na nĩ mũkĩrugaga njohi nacio ikara karugagwo haha mwena-inĩ njohi ndĩgaitĩke njohi yahe kaiyũrio gakaiyũria tiguo tũhana rĩu rĩu-rĩ o rĩo rĩngĩthurwo tondũ no gũgagĩthura no mwerite ndara twathurana tũgayanĩte-rĩ tũrĩthiaga kũ ũcio wahota atĩ athii na kũu njaire kura mwaheire mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ma mũndũ ũyũ-rĩ ũgwĩtwo mũhecimu wa Ruto-rĩ atwĩraga tũrũmũthĩ atwĩraga tiganiniĩ mũtingĩathanire nĩ ma he mũndũ ũrĩa wamũkaragia ithĩ tũtiũĩ nĩ ma ithĩ tũtiũĩ nĩ ma ithĩ ndatũiyũririe ĩtingĩarĩte rĩu naithuĩ no twende mũndũ tũrĩraga atĩa tũkamũkorakĩra rũciinĩ tũkamwĩra nĩ ũĩtiganĩithuĩ we ndũngĩikarĩire gĩtĩ na tũrakũhe ũhoro na ndũraigua kĩu kĩngĩ ndũgakĩo ũkona twĩ ha mwathuri rĩu-rĩ niĩ hau nĩho ndĩkĩrĩ mũndũ ũcio nĩ twamwĩrĩire nĩ twerĩire athuri ao na tũkĩrĩanĩra nao niĩ ndirĩ ndona gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma ũhiki ũcio witũ nao ũkue mũthuri akĩendia mũirĩtu gwaku mũirĩtu athũke aneagwo athuri erĩ na mũtumia acokie ũgwĩte nĩ ma thiĩ mwĩre ithe wa mũirĩtu ũyũ areka no arũnga mĩtugo-rĩ mwanake witũ no amweterei ũguo mũthamaki wa bũrũri-rĩ agĩrĩirwo nĩ gũtwĩra mũndũ ũyũ nĩ twahĩtania nĩ ũndũ wa gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ hĩndĩ ĩyo ĩrĩgĩte thagana ũigire Ruto nĩ aiire bilioni 3 cia kĩmwaro ndamu na niĩ ngĩũria mũndũ ũiyĩte bilioni 3 cia bũrũri-rĩ na nĩ president ũroiga-rĩ areka atĩa akĩrara kwamũka mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũ ĩhihi nĩ mũraigua ũrĩa ndĩroria agĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũ rĩu-rĩ o mũnene nĩ ũcio wa bũrũri-rĩ mathengia Ruto thirikari-inĩ ningĩ akarũgama agatwĩra Kenya kũiyagwo mbia cigana
tuge ni muwe bilio ni igiri no isho naturaga ke kuhu no kia nigyo kigwa kikwira atiriri hebi ya siyako ilori de nyoka nikuru mirega kwiri atiriri na nega tumia karea gako nega jia katimuri kanakumilamu tumio chodari ya jia ino ya mwiri tuwa wira turatiki wakili kuhu tunuli uli natikuwa kia uli kune na wakuru ya tuiri teneku ya uobilio ni igiri omu denyari hili takikiru moko na idea no uiyaka na tuiri kuhu adome matikone tari uli na kuhu na mudhuri usio niende mwurelete niende mwukurukuri yona miaka makiri ya ikumi niende mwurelete na haka mwumidi ya kimia kuhu nili hili kikona uli na haka no horo aburu ni no aburu no aburu kesho kako kerela kwa huku turatu wa mwuri nye mwudu shu tuwe ya ine miaka mirogo kwe tata tu raila wa upika idhele mwuni ni wa baba vice president ino ni kutu wa menyanile 62 au 63 tuige tuke higura primary non è che ciò che è cate. E poi non è che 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 kwa hati kwa kere tuwa le mwe no mwe nini nye dali jenu wa paleo nini nye daka kia meyaki na yozi kwa mwe kwa mwa kwa mwe terege ya kana mwati raida kani ya mwa nangu udikali kono mwe oka gada ataisi kajira mirepitia uko bahati uko kamulia bahati no mwe kuro waka nate kuro na mbara yuma haha uhuru paka nye tuwa mwa kana udikali kashoka kako nye da dire kinya sauda kake kananyo kasia plastic tuikagiria baradhi sia ya rodi nyo kaisio baradhi ka roga mana mudi gali kamu digabi ngacho kakabi ndirehe makali mage ma tuhura gana na mai mena tia gas girana ke akwa bi muite betu hari ndo megu kira gari je ke kinya ka hawike kwa mwaki utile mudi kali wacha shoka kuingira gari hiyo mami yoro tama kwa gafande wacha kwenda na mugu kwa muda kile bara wite ate tutu kwa hii ratu ila kuonea doa kibira ama toko liye miaka hili dakile ona kioro roka kile mie juga dakile ona ke mudoshu nungu katoko liye buruli nige gori ya tiriri hadu woke magituri ithu tumo tumuiri raila tukure hero ni kanini kega tukure hero ni sabina sege na pita kende mamu wedi kusigana akai twa dio baba ama mamu wedi kusigana dramu ni ndio bumwe raila eri ya ndo ake kirai ni mama igua amelile nyu mutire mutire hakiri yu. Kudia kuira ndo ya serikali na kojoa sijui nini wakati uiva miti rio muri yetu momukire ku kinyanjwa ro hiro riku ndo ya muke makamuligise liyoguo tira jo moleta ama takaroa kutiri ukahu na dimu state house yo yo ndamu ile ya mwicho iko ima kuona baadhi na magoro na mengi vidate sikuruke uka kuri indo zitu na kukoma na atumi yetu na nyini udonyonete na maiko ita tu makikarula 69 usio mwe wadhote kile kenya ata huo kikizumo eke mwana kia meaka 25 ita tu makikarula adhikari anuachio makikira nyuma situ makiye indo situ makikoma na atumi yetu na hinya mudojo ni alehera kinyomode ni ya tena 207 ni pale yodamu ilani ila kwa ya wikiri yore mtoi
Wito nilo watu huraga mwubaba. Nilo watu huraga naro. Ide bale yonde yake ni na jenu. Jenu wali yu. Kwera guo no raina no peace. Lema. No raina no peace. Lema uli. Nini keo diha. Nani juu ni mwiri wano wa mtu.